Ndakugeithia ngeithi we mwega thengio muno makiria ni kunyitanira na nie muthenya ungi mwega hamaritwa njitagwo Magdalene kana Magi ndi muhonoku na ni nyendete Kristo muno makiria riu ri ni nyendaga kumiriria mundu na ni nyendaga kuhe mundu verse ingigutongoragia tariu guthoma Biblia ri Ngai ni uteithagia mundu ugatuika wa kumitaukwo muno makiria no riu ni njui atiriri no ukorwo ni wokira rucini ona no ukorwo ni mathaa mangi no muno ni ihoya ria uteithio wa gutoria thu like ni ihoya ungikorwo ukihoya mbere ya Ngai no nguthomere verse haha ikoragwo ibuku ria Thaburi 86 ni ihoya twikaga wa kwariria Ngai na Thaburi 86 ni njui kwina Thaburi ni nene na ina verse nyingi muno makiria no ino ri ndamithoma ni ndiraiguithika ngoro-ini yakwa atiriri ni undu mwega mundu ungikorwo akigerera yani mundu angikorwo agibatara uteithio angikorwo akiaria nayo mbere ya Ngai nayo kuga atiriri we Jehova njigua na unjitike uguo niguo yambagia Thaburi 86 we Jehova njigua na unjitike ni gukorwo ndi muthini na mubatari gutire gitira muoyo wakwa ni gukorwo ni ndiheanite hariwe riu niwe urera Ngai gitira muoyo wakwa ni gukorwo ni Magdalene ni ndiheanite hariwe we Ngai we niwe Ngai wakwa honokia ndungata yaku ino ikwihokete uhonokie nie ngwihokete yani ciugo icio korwo we niwe urera Ngai njiguira tha we Mwathani ni gukorwo ngukayagira muthenya wothe he ndungata yaku gikeno ni gukorwo ni kuri we Mwathani ndorereirie ngoro yakwa yani ngoro yaku meciria maku utire kundu kungirorereirie no kwi Ngai ni gukorwo we Mwathani uri mwega na ni urekanagira ukaingehia wendo kuri ari othe magukayagira igwe ihoya riakwa we Jehova koguo riu ni riega rita ihoya riaku ungikorwo gitwara mbere ya Jehova o toria Daudi aritwarire mbere ya Jehova kauga atiriri thikiriria ikaya riakwa unjiguire tha muthenya uria ngakorwo na thina ninga gukaira ni gukorwo ni ukanjitika muthenya uria ngakorwo na thina tondu he muthenya wa uru ni ukinyaga ugekora tu thina-ini urera Ngai ungikana mukaira ni agagwitika we Mwathani thiini wa Ngai ciothe gutire ingi tawe nima gutire ciiko ingihananio na ciaku hau nima gutire ciiko ingihananio na cia Ngai nduriri ciothe iria umbite ni igoka iguthathaie iri mbere yaku we Mwathani nikarehera ritwa riaku riri gutiramakania ni nduriri iriku Biblia irauga ni magoka nduriri ciothe ni igoka mbere yaku ni gukorwo we uri munene na ni wikaga ciiko cia kugegania we wiki no we Ngai nao ni ngugukinyeria video ya muthenya umuthi ati we wiki niwe Ngai iraga Ngai uguo we wiki niwe Ngai no kaugaga nduriri ciothe iria umbite utiramakania ni andu aria matetikitie utiramakania ni nduriri iriku Biblia yahuga nduriri cio iria umbite ni igoka iguthathaie iri mbere yaku we Mwathani nduriri ciothe no kaugaga atiriri ni gukorwo we uri munene ugacokagiria ukeraga Ngai nima ni wi munene na ni wikaga ciiko cia kugegania nima Ngai ni ekaga ciiko cia kugegania we wiki nowe Ngai amen and amen and amen reke kiugo kiuge gutongoria na riu rikorwo ihoya riaku twathoma Thaburi 86 twakinyia verse 10 twambiriria 1 ngina verse 10 na no umirikie tondu ni ihoya riega ria ugutongoria mbere ya Ngai ungikorwo nduri na miario mingi
ũrathiĩ nayo mbere ya Ngai rĩ, no hoe verse no wambe ũthome verse ĩyo ũcoke wĩingĩre mahoya-inĩ nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.